Tumwambie shetani afanye nini? Thikũ ithatũ mbere ya mĩrũrũngano ya muthenya wa ira nĩguo gavana wa Nairobi Johnson Sakaja aheirwo mwerekera wa kũgitĩra mũciĩ mũnene kumana na arũrũngani. Watu ya nyumbani mnaambia Sakaja alinde Nairobi. Mwerekera ũyũ ũkĩrutwo nĩ mũteithĩrĩria wa President William Ruto hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩũteti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Tarbo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Sisi tunakutuma kwamba Nairobi ibaki salama. Wakumakania ona makiria ni mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ akĩũria gavana Sakaja kũhũthĩra ikundi cia imwana kũgitĩra biashara. Ukihitaji usaidizi wa polisi, uliza usaidiwe. Your county enforcement officers. Na pia wewe uko na vijana, walinde mali yako. Sababu hii ni mali ya umma. Mwena-inĩ wake gavana Sakaja akĩhĩta kũng'ethanĩra na arũrũngani. Akiuga mĩrũrũngano ya hau kabere ya mũkorereire ateharĩirie. Last week walinipata unawares. Warudi tena. Wajaribu tena. We will protect the city, the capital city. Wasijaribu. Yani si wanasema kuna siku wanakuja. Wewe tunawaambia daily bana. Hatutaki mchezo hapa CBD. Hautakuja hapa in the name of maandamano, tunataka kuharibia watu biashara. Ushakuja na tuna patrol. Muthenya wa Jumatatu thutha wa mukana wa atongoria aya. Video ĩno ĩrĩa yarekereirio rũrenda-inĩ rwa TikTok nĩ mũndũ ũrĩa Swale Sonko ĩronania arũme atano marĩ nja ya wabici ya gavana Sakaja makĩrutĩra arũrũngani mĩkana makiuga nĩ macemanĩtie na chairman wa Gunzi na matigwĩtĩkĩria mĩrũrũngano. Tegemea hamuzipata kazi tu hivyo. Lazima mpambane. Mbere ya video no kurekererio mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ ũrĩa Arunawe maramwĩta komanda wa Gunzi aroneka mũkwa-inĩ ũngĩ wa video o mũthenya ũcio marĩ na ũrĩa warĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria. Unaenda wapi? Tuko tu hapa. Hwaĩ-inĩ ũcio komanda ũyũ wa Gunzi aroneka na gĩkundi kĩngĩ kĩa nyanake makiuga ũrĩa meharĩirie kũng'ethanĩra na arũrũngani. Mũkwa-inĩ ũyũ gĩkundi gĩkĩ kĩreheta kũng'ethanĩra na arũrũngani maitho kwa maitho na kuga marĩ rungu rwa gĩkundi kĩa Youth for Youth. Na tunasema kama Youth for Youth, kijana saidia kijana mwenzako. Wewe vijana msiharibu serikali. Tuheshimu serikali. Na leo tunasema 25th watu wakutane. Mnasema ati maguns, leo mtakutana na maguns hapo tao. Mĩario ya Youth for Youth nĩ ĩragwetwo nĩ ũmwe wa nyanake iria iratharĩkĩire arũrũngani rĩrĩa nyanake ici irahĩtũkaga nja ya wabici ya gavana Sakaja makĩinũka thutha wa ũthũkangia mũnene. Tuko hapo. Sakaja mbwekse. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira nyanake ici ironekaga kũrutithania wĩra na maabitha a borithi na ikamũkĩra ũgitĩri wa borithi rĩrĩa irabara biacara na kũguraria arũrũngani. Gavana ikwe! Sakaja! Tumelinda jiji! Na thutha wa mũthenya mũgima wa ũthũkangia nyanake ici ikainũka ikĩinaga nyĩmbo cia ũhotani hamwe na gũtũgĩria gavana Sakaja. Rĩu ciũria nyingĩ iria iratanga a Kenya nĩ nũũ ũrarĩha imwana ici na kĩrĩa areguna nakĩo kumana na hathara ĩrĩa nyanake ici itũngĩtie arũrũngani ehetũkĩri hamwe na ahũri a biacara. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.